Nyabe Gushamidi. Mariato kuharireirie mohoro matura-ine. Athikabu a kanitha wa Gatoreki kuria thirikari gwicurania weru iguru rigie mutaratara wa urigitani wa SHA marihe mathiri ma mathibitari kuona marorete kuhinga mathibitari mao ni undu wa mathiri maria thirikari itarihite. Riboti ya ica ikuhĩ ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe wa bũrũri NCIC kuonania ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ, Kalenjin na Luo irĩ na nuthu ya aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo honge-inĩ cia thirikari. Na thirikari ya kaunti ya Nairobi kwambĩrĩria kũhuhĩra ndawa thoko ya nyama ya Bama thutha wa mwendia ũmwe wa nyama kuonekana na ndariri cia mũrimũ wa mũrirũ. Atiriodo tagaja gĩkĩ nĩ gĩkũnjo kĩa mohoro matura-inĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na ndithe wiki nĩ amu metha-inĩ ya ũtaũri twĩna wagaki wa Muthoni tukwambĩrĩria na riboti ĩgiĩ mũgambo wa kanitha. Athikabu wa kanitha wa Gatoreki nĩ monetie thirikari gwĩcũrania werũ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa ũrigitani wa SHA na marihe mathirĩ ma mathibitarĩ kuna marorete kuhinga mathibitari mao nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa thirikari ĩtarĩhĩte ma mabilioni ma mbeca. Oho nĩ moretie thirikari gwĩka mogarũrũku mawatho-inĩ marĩa meriga gwĩkĩrwo kĩrore ma kũnyabara mĩhũthĩrĩre ya nenda cia ũkinyanĩria, makiuga nĩ njĩra ya kũgeria kũhingĩrĩria ihoto cia andũ. Mũina Kĩhumo agĩtũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ. Nĩ atungatĩri anene ya kanitha wa Katoleki na gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa matarĩirie ũrĩa bũrũri ũhana na maũndũ marĩa thirikari ĩbatiĩ kũmũrĩka nĩguo bũrũri wĩhande wega. Despite frequent public outcry and our own repeated calls in the past several years, we continue to witness that massive corruption in government goes on unabated. Marenda thirikari ĩcũranie rĩngĩ igũrũ rĩgiĩ watho ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo kĩrore wa ũhũthĩri wa nenda hamwe na wa ng'ũndũ. Makiuga thirikari nĩ ekire mĩtũkĩ kũũhĩtũkia na ũguo nĩ kũbatiĩ kwaranĩrio nĩguo ndeto ĩyo ndĩgakĩre mĩhaka. It seems that the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act can be abused to silence government critics, to abuse the rights to privacy, or even to manipulate the electoral process. Oho marenda thirikari ĩmũrĩke mũtaratara wa ũrigitani wa SHA na metĩkĩre kũrĩha mathibitari marĩa maraheana ũtungata ũyũ na makĩria mathibitari ma makanitha na ma andũ kĩũmbe. Makiuga thibitari ciao rĩu ĩrorete gũcokio mĩrango kumana na mathirĩ marĩa thirikari ĩtarĩhĩte. This money is crippling our hospitals and our institutions of health. The government needs to move with speed and not to close its eye to this reality about the effect the arrears owed to our hospitals under NHIF is doing damage to our hospitals. It is a very serious matter. Shigi sekta ya gĩthomo athikabu aya moigĩte mathukuru mena ihinda iritũ thutha wa thirikari kũmagiria gwĩtia mbeca kũrĩ aciari ĩndĩ ĩkaremwo nĩ kũmahe kĩgĩna kĩrĩa kĩbatarainie. No moretie thirikari kũheana mwerekera wa CBE makiuga kũngĩ gũtirĩ na mwerekera oro wothe. The rationale, choices and general development of the CBC that has now taken the CBE tag have been without clear guidance to the teachers, parents and students. This is a risk to the future of the children going through a system. We are inviting those responsible in government not to make political responses to these very serious matters, but to move with speed and rectify the things that are ailing our education system. Mbeũ njĩthĩ makĩhinyĩrĩrio kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo kũnyita itemi harĩ matua ma bũrũri. Registering as a voter secures your voice and contribution, enabling Kenya to continue growing in justice, peace, and unity. This is an important step in the process of setting right and rectifying the various institutions and organs of government.
nimeranĩire kwaga kuvucia kana gwĩtigĩra kwarĩrĩria maũndũ marĩa marahutia mũingĩ na bũrũri, kũrĩa ningĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa ikinya rĩayo rĩa kwandĩka arutani wĩra mũtaratara ũrĩa ũtanyĩtwo kwandĩka arutani 28,000 hamwe na kũgacĩrithia hinya wa ciringi harĩ dola. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ ngatho Maina Kĩhumo. Gĩcunjĩ kĩa 51.7 harĩ igana kĩa aruti wĩra othe thĩinĩ wa honge cia thirikari gĩthondeketwo nĩ ndũrĩrĩ ithatũ arĩ cio Gĩkũyũ, Kalenjin na rũrĩrĩ rwa Luo, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ĩno, harĩ honge 299 cia thirikari no honge 99 ithingatithĩtie watho wa wandĩkani ũrĩa wendekithĩtie atĩ honge cia thirikari itibatie kwandĩka wĩra makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 33.3 harĩ igana kĩa andũ kuma rũrĩrĩ rũmwe. Yes. Thank you. Harĩ ndũrĩrĩ 42 gũkũ bũrũri-inĩ, ndũrĩrĩ 8 nĩcio ciyũkĩtie makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa mawĩra thĩinĩ wa honge itiganĩte cia thirikari. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC, ndũrĩrĩ ithatũ tu ciyũkĩtie gĩcunjĩ kĩa 51.7 harĩ igana kĩa mawĩra maya, arĩ hamwe na Gĩkũyũ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana, Kalenjin gĩcunjĩ kĩa 17.5 harĩ igana na Luo gĩcunjĩ kĩa 14 harĩ igana. Aya arĩ andũ 20,656. The main ethnic groups control the main leadership of those institutions. Therefore, they control who gets hired in those institutions. Kũringana na watho wa kamĩtĩ ya NCIC mwaka wa 2008, honge cia thirikari nĩ ciĩkĩrĩirwo mũkana kwandĩka wĩra makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 33.3 harĩ igana kĩa andũ a rũrĩrĩ rũmwe. Ona kũhana ũguo, harĩ honge 299 cia thirikari no honge 99 ithingatithĩtie watho ũyũ. Honge iria itororoketie arĩ hamwe na thibitarĩ wa Moi Teaching and Referral ũrĩa wandĩkĩte gĩcunjĩ kĩa 67.6 harĩ igana kĩa andũ kuma rũrĩrĩ rwa Kalenjin, na rũhonge rwa Kenya Ports Authority rũrĩa rwandĩkĩte gĩcunjĩ kĩa 34.4 harĩ igana kĩa andũ kuma rũrĩrĩ rwa Mijikenda. When there is not equitable distribution of ethnic groups, it translates to how resources are deployed in that specific institution and in that region, to be precise. So there's actual serious implications when we come to this. Hamwe na ndũrĩrĩ iria itarĩ na ũrũgamĩrĩri mũnene wa aruti a wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari nĩ Turukana na gĩcunjĩ gĩa 4.5 harĩ igana, Teso na gĩcunjĩ gĩa 4.61 harĩ igana na Borana na gĩcunjĩ gĩa 4.6 harĩ igana. They are ethnic groups in our country. Kuna wale hata wako, there's 290 state corporations. There is 146,000 positions. But we have 0 Dorobo, 0 Dasanach, 0 Malakote, 0 Wayu, Wata, Gosho, Konso, and Makonde. Some of them you didn't even know they are ethnic groups in our country. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũro. Ngatho Ngina wa Wadũro. Kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ya Embu nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ andũ arĩa magĩkorwo magĩthugunda ngũĩ mwena wa Mbeere North rĩrĩa ithurano nini cikuhĩrĩirie gũtabanio. Mũkana wa kamĩtĩ ĩno ũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua gũtetia thiriti ya gavana wa Embu Cecily Mbarire atĩ nĩo makoretwo marĩ na njama ya gũtuthũra ithagathago mwena ũcio. Kimani wa Ngũnjĩrĩ nake nĩahete riboti ĩno nditũ. Nĩ ciumia igĩrĩ citigarĩte rĩu mbere ya ithurano nini citabanĩtio thĩinĩ wa icigo citanyihĩire 20 guothe bũrũri-inĩ.
na urugari no ambĩrĩirie kwambatĩra thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũgũkorwo na ithurano ici, na rĩu mĩahũ ĩrĩ ya kĩũteti ĩrĩa ĩrang'ethanĩra mwena ũcio nĩ ambĩrĩirie kuorotana igũrũ rĩgiĩ methugunda marĩa marerĩkana marĩho ma gũcũngĩrĩria ngahĩha. Mũthenya wa ira kĩama kĩa DCP kũgerera irũa rĩrĩa rĩrandĩkirwo nĩ mũtongoria wake Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩraugire atĩ kũrĩ na njama ya gũtharĩkĩra mĩthabara ya kambĩini ya mwena wa mũng'ethanĩro. Rigathĩ akĩgweta amwe ya thiriti ya gavana wa Embu Cecily Mbarire arĩo mangĩkorwo na mĩbango ĩyo, na rĩu Gachagua augĩte atĩ nĩ nginyagia andũ acio maikio ngono na makinyio igoti-inĩ. Tumesummon wale originators wa hizo posts ama zile matamshi ambayo tunaona ni kama inaweza chochea hali ya usalama katika sub-county ya Mbeere North. Tumesha identify watu wawili tatu, actually watu wanne wamesha identify, na tunataka tuongee na hawa kwanza. Hamwe na uo Gachagua nĩ okĩrĩire mũnene wa borithi Douglas Kanja akiuga atĩ nĩ ararekereria ndarama cia mbara ihũrwo mwena ũcio wa Mbeere North, akĩmũhe mũkana atĩ angĩaga gũtacũkia ikinya nĩ ekũingĩra rekondi-inĩ ta mũnene wa borithi ũrĩa wetĩkĩririe ngũĩ mwathanĩra-inĩ wa bũrũri. Hatuwezi prosecute mtu kabla hatujaona ile context ambayo mtu alitoa taarifa. Kila kitu inategemea context ya taarifa. Na tumesema leo tuko na shughuli ya kusummon wale walitoa hizo taarifa. No harĩ kĩrĩa kĩronania atĩ kũrĩ na mũthukanio mũritũ wa kĩũteti mwena ũcio wa Mbeere North, nĩ irũa rĩngĩ narĩo rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku, ũrĩa ugĩte atĩ maandĩko marĩa marĩ irũa-inĩ rĩa Gachagua marĩ na mĩario ya muku na rũmena, na atĩ muoroto wa irũa rĩu nĩ gũcogera mũingĩ ũmene Ruku. Na wakizidi kuonyesha kwamba bado wanaendelea na hizo matamshi, then tutachukua hatua vile inatakikana, kwa sababu hatutaki uchochezi kwa wananchi wetu. Tumekuwa na amani na tunaendelea kuwa na amani. Irũa rĩa Ruku ningĩ riugĩte atĩ gũkorwo Gachagua ehĩtĩte kũrũgamia mĩhang'o ya kĩama kĩa UDA hĩndĩ ya kambĩini iria cibangĩirwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ uge ũtabatiĩ nĩ gũkuo na ũritũ, amu kĩama kĩa DCP gĩtirĩ na mũndũ ũrahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa Mbeere North, na kana kĩama gĩkĩ gĩtirĩ na ngwatanĩro ya kĩũteti na ciama iria cirĩ na ahũranĩri gũkũ. Hatuna hali ya ukosefu ya usalama Embu County ama Mbeere North vile tunafanya campaigns. All the political players wamesign Electoral Code of Conduct, na sisi kama committee tuko na imani kwamba so far uchaguzi ama ile campaigns zinaendelea vile inastahili. Na rĩu njikaikanio ĩno ya kĩũteti nĩ ĩcũngĩrĩirie wagagu wa kĩũgitĩri mwena ũyũ, ona gũtuĩka county commissioner wa Embu Jacob Buo nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa mangĩkorwo na njama ya gũthararia thayũ. Sisi hatujui opposition candidate ama ni nani candidate. Sisi tunajua candidate by name, na ile candidate alisign Electoral Code of Conduct. Ukitaka kuita supporters ama sponsors wakuje wakusaidie campaign, utaratibu ni ya kwamba notification inafanywa kwa police station. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ithurano nini, rĩu reke ngũmenyithie ciĩgiĩ icera rĩa president ikamba-inĩ. Icera rĩa president William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa ikamba-inĩ nĩ rĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ ũmũthĩ akĩhungura ona kũrugũria tabarĩra cia waki wa barabara, thoko na ũheani wa taitũ cia mĩgũnda. Gĩcigo kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra ũteti wa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na njĩra nene. President augĩte ndekũreka aikari a gĩcigo gĩkĩ maikare nja wa thirikari rungu rwa mũng'ethanĩro ũrĩa augĩte ndũrĩ na mayũ o mothe ma kũmũinainia kana kũinaina itanya rĩake rĩa kũhũranĩra ikereka rĩa kerĩ rĩa ũtongoria 2027. Icera rĩa President Ruto ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kitui thengia akĩhĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere rĩtinaga gũkuania ũteti na gĩcunjĩ kĩnene, President akioneka kwerekeria miguu yake kũrĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Sasa uchumi nimerekebisha, pesa sasa imepatikana na tumewapatia pesa bilioni 1 ya kutengeneza hii barabara yenu kutoka hapa Kamuongo mpaka kule Kandwiwa.
Alafu kutoka huko pia nasikia ile barabara ya kwenda Seikuru bado ni ya vumbi. Ni kweli ama si kweli? Ile barabara bado ni ya vumbi. Kuna watu wanaishi huko Seikuru? Kina nani wanaishi huko? Akiruguria tafari ya waki wa barabara iria yerekeire mwena wa Seikuru muciĩ kwa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. President onekete kwagira kiena itemi ria Kalonzo uteti-ini wa mũng'ethanĩro, akiuga aikari no kũnyamarĩka mĩaka karundo rĩu. Ruto augĩte nĩ agwĩte kĩgeranio nĩ kwa kũgucĩria aikari a ikamba-inĩ thirikari-inĩ yake na njĩra ĩgwete, na rĩu arauga mbere ya inĩkĩrĩre icera rĩake gũtiga mũnyamĩri yothe ya mũng'ethanĩro gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hawa watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. Kama kuna watu watatangulia mbinguni ni watu wa Ukambani. Lakini kuna watu wametumia uzuri na ungwana ya watu wa Ukambani kupeleka hawa kwa mambo ya upinzani. Mimi nimesema hiyo story kwa mapenzi ya Mungu, na tutafanya kazi juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Ukambani haitakaa upinzani tena. Tunatengeneza serikali pamoja na nyinyi. Hii mahali imekaa nyuma miaka mingi na hatutaki kusumbuliwa. We are very focused. We want this area to develop like the rest of Kenya. Thiĩte na mbere kuga wĩra wake ũheani-inĩ wa mawĩra rungu na mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi nĩ kandi njiganu ya kwĩhokerwo itĩna rĩa kerĩ nĩ ya Kenya, na ũguo akauga mũng'ethanĩro ndũramwagithia toro. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao they have no plan. Hawana maoni tofauti, agenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili. Wakati wa siasa utakuja, na siasa wakati wake ikifika zitapigwa, na nyinyi wenyewe ninyi ambayo ni nyinyi. Semeni nyinyi, semeni ni sisi, mtaamua ama sivyo. Mũthenya wa rũciũ president agacera kaunti-inĩ ya Machakos, naguo mũthĩ wa Juma acemania na atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ thĩinĩ wa kĩrĩa kĩroneka tarĩ oigĩre rĩa kuha mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Wacha nione na moko wale wanasema tutam. Tukiuma Kitui tuobe tuikirie no nĩ gũcokeria kĩreka-inĩ rĩa kerĩ na mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Ureke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. Eni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩtũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed
Solid Malt Fix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Malt Fix at your duka. Making my family a nice, nutritious rice meal was quite a hassle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ndacokereria ikireka ria keri ria gikujo kia mohoro matura-ini rienda gugutwara nginyagia kaunti-ini ya Kiambu. Bunge ya Kiambu ni hitukitie watho wa kuguithia na nuthu marihi ma public health kuri biacara ciothe kaunti-ini ya Kiambu iria irahutanagia na irio, na oho mahitukia marihi mothe ma marũa ma biacara ciothe ukoragwo makieruhio mweri uria muhuri biacara hingũra biacara yake mugaru na uria ukoretwo marũa macio makirihirwo o mwambĩrĩrio wa mwaka na guthira muthia-ini wa mwaka. Mwandĩki witũ Njau wa Kĩnuthia na riboti ĩno. Nĩ nditimũrano ya mĩario bunge-inĩ ya Kiambu. Gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs bunge-inĩ ĩno makĩenda ahũri biacara ciothe iria itahutanagia na irio ikorwo ikĩehererio marĩhi ma public health, nakĩo gĩkundi kĩngĩ gĩkĩendekithia marĩhi macio kũnyihanyihio. State or what you want to show the house today, because this is not you. Na thutha wa ndereti icio, ikundi icio ciarĩ cietĩkanĩria marĩhi macio kũhũrwo ithanwa na nuthu. Twatiniria andũ tũkanyamũ kanini, andũ karĩa ona marĩ kĩhara marĩ hotaga na county nayo ĩkĩgĩa na services cia kũhota kũmahe. Tũngĩeheria mbeca ciothe ni kuonania county ni kuona services. Ona gũtuĩka no ndĩhoe department ciothe kwanja irehagia maũndũ. Nĩ tũrehagia solid waste na still no tukoraga piles and piles of garbages kuria matuka mari. Nĩ ikinya ingĩ makenereire makiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũgũithĩria ahũri biacara a Kiambu mũrigo mũritũ wa magoti nĩguo kũhota kũgacĩrithia biacara ciao. Tondũ tiga tũrarĩciria ũhoro ũcio na tũrarũgama kidete onako nĩ kũrarĩ na mbĩtĩka nene nĩ atĩ andũ a Kiambu mangĩathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio o andũ makĩenda kuoya magoti tũtegwĩciria atĩ biacara nyingĩ ona nĩ kũhingwo irahingwo nĩ ũndũ ũrĩa cigĩthũkĩte. Ihinda-inĩ rĩu bunge ĩyo nĩ ĩhĩtũkĩtie watho wa gwĩtĩkĩria ahũri biacara kũrĩhagĩra marũa mao ma biacara mweri ũrĩa mũndũ ahingũra biacara yake, mũgarũ na ũrĩa marakoragwo makĩerũhia marũa macio o kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Tondũ rĩu ona law enforcers hatirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna ihinda rĩa gũthiĩ kũbicana nao atĩ ndũrĩhĩte tondũ nĩ ũhetwo mweke mwega. Andũ aingĩ nĩ marehithaga mũno na makaga kũrĩha tondũ rĩu ũroka kũrĩhio August ta mweri wa 8 na license yaku ĩkũ expire January. Mbere-inĩ irarĩ kuma January nginya December. Rĩu thaa ici kũrĩ andũ a biacara othe nĩ harĩa warĩhĩra. Bunge ĩyo yugĩte watho ũcio nĩ ũkũhotithia ahũri biacara othe gũkorwo na ihinda rĩa kũhota kũrĩhĩra marũa macio hatarĩ na ngucanio na maabitha a kanjũ. Rĩrĩa tũronete ũgwati mũnene mũno wa rĩrĩa kũngĩtuĩka ahũri a biacara anini nĩ megũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio Kiambu. Rĩrĩa tũronete ũgwati wa atĩ thirikari ya Kiambu ĩtongoretio nĩ gavana wa Matangi, muoroto wayo ũrĩa menaguo mũnene no kũgĩa ngumo nene mũno atĩ nĩ maroya mbeca nyingĩ mũno magoti-inĩ ĩrĩa twĩtaga own source revenue. Ningĩ nĩ hinyĩrĩirie no nginya thirikari ya Kiambu yonanie wĩigĩrĩrĩki harĩ ũrĩa irahũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ thutha wa gwĩkĩrĩra kĩyo kĩa ũngania wa magoti. Tondũ rĩu kĩgĩna gĩa magoti nĩ gĩkoretwo gĩkĩongerereka mũno harĩ ũngania, aikari a Kiambu nĩ marenda kuona igoti rĩu rĩkĩrutithio wĩra ũrĩa rĩagĩrĩire na makĩria aikari a Rũirũ kũrĩa nyumĩte tondũ nĩo matongoragia harĩ ũngania wa kĩgĩna. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Coke gũkũ Nairobi na kũrĩ na mũtuthũko wa mũrimũ wa mũrirũ thoko-inĩ ya wendia wa nyama ya Bama gũkũ Nairobi
Nduria shogiria thirikari ya kaunti ya Nairobi unyitaniri-ini na urugamiri wa thoko ino gutabania mihango ya kuhura dawa ya kuraga germs cia murimu uyu. Mwendia umwe wa nyama ni uronekanire na ndariri cia murimu uyu kuri arathi na mbere na kurigitwo thibitari-ini wa Kenyatta. Kuna onjoria makigathikirwo mawatho matiganite ma kuiga utheru niguo kugiririria gutherema kwa murimu uyu. Hapo iwa Njuguna na riboti ino. Gutire nyama iretikagirio kuingira thoko-ini ya Bama kaunti-ini ya Nairobi itari na marua ma kuonania ni thurimitwo ni ataramu a ugima wa mwiri. Ngari muthemba wa Probox itiretikagirio kuingira kana kuruta nyama thoko-ini ino. Nayo mihango ya guthambia ngari iretwarithagirio hakuhi na thoko ino ni guthamio. Mawatho maya makinyanirio kurumirira gututhuka kwa murimu wa muriro thoko-ini ino kuria mundu umwe uria ni mwendia wa nyama aramukira urigiti thutha wa kuonekana agumeirwo ni murimu uyu. Probox haitakubaliwa kwa sababu inabeba nyama na pia inabeba watu. Watu wanaweza endeleza milipuko ya magonjwa kadhaa, miongoni mwao anthrax, ingine tetanus na magonjwa mengine. They was having spores maybe on the backside when I saw the report. So the spores there, those spores sometimes the pores are not, they are itchy, but they are not painful. Na kuri uguo thirikari ya kaunti ni nyitanire na urugamiriri wa thoko ino kuhuhiriria dawa ya kuraga bakteria cia muriro. Mihango iria irikinyanagirio rita rimwe hari